maisha yao kutoka sasa. Dereti ya medekithia makugarura watho na itanya rĩa gũcenjia mwathanĩre wa bũrũri gĩthiaga na mbere, gĩcunjĩ gĩa atongoria kuuma gĩtaru-inĩ kĩa Rift Valley arĩa mehocagia mathagu-inĩ ma munini wa president, arĩa kwa ihinda iraya maratũire monekete ta marang'ethanĩra na itanya rĩa gũcenjia watho, rĩu moigĩte atĩ matirĩ na thĩna na mogarũrũku o mothe, bata nĩ gĩturwa kĩrĩa gĩgakorwo no ũritũ gĩtigĩrwo ndagĩtari William Ruto. Na tutaambia kama ni prime minister, kama ni powerful prime minister, tunataka William Ruto abambanie hiyo. Au namna gani? Si namna hiyo? Kama ni nini yeye hako hapo hapo. Miki wala ngalege? Noge kudigia teti, aria mainaga rwimboro wa wihoke kukuri mutongoria wa kiama gia KANU na seneta wa Baringo Gideon Moi, kirenda bũrũri wa Kalenjin wambe ũcokanĩrĩre ũthugunde meciria ma ũrĩa ũkaringa makũmbĩ ma mendekithia ma kũgarũra gatiba na ũteti wa mwaka wa 2022 handũ ha kwĩhoka mũndũ ũmwe na gũikaraga makĩrandũraga bũrũri wa Gema. Kwani ni mtu mmoja tu anataka kuwa rais wa Kenya hii? Si hata Raymond anataka kuwa rais. So kama mnataka kulipa deni, hapana lipa kupitia mtu. Wachia jamii iseme deni italipwa kupitia nani. Bana kaza sana iko deni inapitia mahali gani? Hapana. Kama mkumekubali iko deni, wachia sisi tutachagua ni nani tutalipisha na hiyo deni. Atongoria ya moigite ati urugari wote ti uyu kiambatiraga hakuhi o dagika kiria gitagirire kurekwo kiambiririe ni kwagira mutongoria wa bururi president Uhuru Kenyatta gitio makirongoreria miario iria iriga kurekereirio ni mubunge wa Kandara Alice Wahome yati kigagayo kiria gi bururi-ini kirehetwo ni president na mutongoria wa kiama kia ODM. Athe athure mama uti Kenya ni ngumbũria na gitio ma respect president Uhuru. Niwe president Widu na ndarumaga mundu na gutikage mundu kugate ni arathuke democracy ya this country. Na ni very unfortunate and sad kama sisi akina mama tunapaswa kujua ya kwamba tunamheshimu rais wetu, sisi ndio tunakuja kumkejeli, kumutukana. Urugari wa gucenjia gatiba wirigirirwo kwambatira makiria thiku twerekeire oriri county itiganite ciambiriria gutabania ciungano cia kwaririria mendekithia ma riboti ya BBI county cia Gĩthii Kakamega igitongoria na igomano iria ciirigirirwo mweri-ini uyu. Girifotera Inoro TV jetaguo waweru wanyabura.